rĩngĩ eroreri twa Exodus TV nĩ wega ngai nĩ atũma tũcemanie haha na inyuĩ mwathani arogocwo mũno makĩria na ngai witũ aromũrathima mũthia arĩ ũguo Facebook no mũlike mũciĩ na mũcomment na no mũthiĩ nginya YouTube mũsubscribe koguo ngai witũ nĩ ekũmũrathima na ngai witũ nĩ ekũmwonekanĩra rekei tuone guoko kwa ngai na tũigue kiugo gĩake ũrĩa augĩte na tũthikĩrĩrie mũno mũgambo wake tũigue ũrĩa ngai witũ arenda na ithuĩ tũigue ũrĩa ngai witũ atũigĩire twĩyonere maũndũ marĩa mothe ngai witũ atũigĩire na ngai witũ nĩ ekũmũrathima koguo mwĩiguithanagie na ngai maũndũ marĩa atũigĩire nĩ manene rekei twethe guoko gwake na tũmathie ũthiũ wake na muone ngai witũ nĩ arĩtuonaga na muone nĩ arĩtũrathimaga ngai witũ nĩ aretha ngoro cia andũ iria ekuona gĩikaro kĩao thĩiniĩ witũ koguo tũikarei thĩiniĩ wa ngai nĩgetha aethe ngoro yaku amĩone na nĩgetha atuĩke wa kũmĩenda koguo tũikarei thĩiniĩ wa mwathani witũ tũmwendei mũno makĩria na ũrĩa ũrerwo na aciari na ciana iria ci hau irathikĩrĩria ngai witũ aromũrathima na amwonekanĩre rekei tũigue kiugo kĩa ngai na tũthikĩrĩrie mũgambo wake rekei tũigue ũrĩa arenda na ithuĩ na tũthikĩrĩrie mũno makĩria tondũ aria ndacokagĩra rĩngĩ no ũngĩaga kũigua rĩ no ti kũiria ũkwĩhagia rĩ ngai witũ nĩ agũcokerithagia na agakwĩra ũrĩa arenda nawe koguo mũikarage thĩiniĩ wa ngai witũ mwĩiguage na ngai witũ rekei tũmwendei mũno makĩria rekei tũthikĩrĩrie ũrĩa aratwĩra mũno makĩria koguo mũtigathiĩ ũrĩ mũtambo mũikare o hau tũigue ũrĩa ngai witũ arenda ngai witũ arenda atĩ mũikare thĩiniĩ wake mũthiage kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake mũno makĩria mũthiage nyũmba-inĩ yake mũiguage ũrĩa arenda mũkaiguaga kiugo gĩake mũno makĩria thikagĩrĩriai ũrĩa arenda tigagai gũthiĩ kwĩhia na kũu na nja tigagai gũthiaga kwĩhagia na kũu nginya mabarabara-inĩ mawaganu nĩ maingĩhĩte na kũu barabara-inĩ maũndũ moru nĩ maingĩhĩte na kũu ona ikuũ nĩ nyingĩ ona mĩrimũ no mĩingĩ koguo inyuĩ mũtikende kũinũkĩria aciari anyu mĩrimũ mũtikende kũinũkĩria aciari anyu maũgwati mangĩ mũciĩ mũtikende kũinũkia maũndũ mangĩ kwanyu rekei tũikare thĩiniĩ wa Jehova tũthikĩrĩrie ũrĩa ngai witũ arenda na tũigue nginya ũrĩa arauga na kĩrĩkanĩro gĩake rekei tũtĩe maathani rekei tũtĩe kiugo kĩa ngai rekei tũigue ũrĩa kĩrauga korwo nĩ mũĩ kiugo kĩa ngai nĩkĩo gĩtũraga mĩtũrĩre-inĩ itũ korwo nĩ mũthikagĩrĩria kiugo kĩa ngai na nĩkĩo rũciũ rwitũ nĩkĩo ndagĩka ĩrĩa itũ koguo rekei tũmũthikĩrĩrie mũno makĩria rekei tũigue ũrĩa arenda ma rekei tũthiage nyũmba-inĩ yake ma o rũciinĩ gĩa kiumia rekei tũrokage harĩa ũguo tũgathiaga tũkaiguaga kiugo gĩake rekei tũthiage nyũmba-inĩ yake tũkaiguaga kiugo gĩake mũtikanende kũra mũkerwo atĩ mũkauga atĩ nginya mũtikanende kũra mũkauga atĩ ai wishainiu ĩyo yũkaga thutha kaba ingĩ ĩyo yũkaga thutha koguo rekei twendei ngai makĩria tũiguei ngai ũrĩa witũ arenda rekei twĩnyitithanie na ngai witũ tigagai gũthiaga kwĩhia rekei tũikare thĩiniĩ wa mwathani na ngai witũ nĩ arĩtũrathimaga ngai witũ nĩ arĩtuonekanagĩra ngai witũ nĩ aratwetha mũno agatwetha ũtukũ na mũthenya atĩ nĩgetha one ngoro ya mũndũ ũrĩa ekũhũthĩra rekei one ĩmwe yanyu rekei ĩingĩre thĩiniĩ wanyu mwĩnyitithaniei na ngai witũ tigagai gũthiaga kwĩhia rekei tũikarage nyũmba-inĩ ya ngai tigagai gũthiaga na kũu gwĩkaga maũndũ manyu rekei tũikarei nyũmba ya ngai na tũikara thĩiniĩ wa ngai nĩ egũtũrathima ngai witũ nĩ mũnene na nenehaga hĩndĩ ciothe ngai witũ nĩ mũnene makĩria ona gũkĩra aciari aku nĩ mũnene mũũĩ mũno makĩria rekei tũikare thĩiniĩ wake rekei tũthikĩrĩrie kiugo gĩake rekei tũtigage gũthiaga kwĩhia na kũu atĩ woka werwo rũciũ nĩ thukuru ũkaririkana ndũhũrĩte uniform ũkaririkana nginya iratũ ndũhũrĩte rangi rekei tũthikĩrĩrie aciari aitũ ũrĩa maratwĩra mũciari nĩ ngai yaku ya kerĩ rekei tũmũthikĩrĩrie mũno makĩria rekei tũigue ũrĩa ngai witũ arenda rekei matwĩnyitithaniei nake rekei mai tũthiage nyũmba-inĩ yake kũiguaga kiugo gĩake tigagai kwĩhagĩria aciari anyu tigagai kũmacokagĩria ona kũmaruma tigagai kũmaruma na ngai witũ nĩ arĩmũrathimaga thikagĩrĩriai
yuri aciari anyu marauga thikagiriria yuri nginya baba wanyu na mamu wanyu marauga na mumenyage muciari to uria mwina ke nyumba ona mwarimu ona muciari mutumia wothe na muthuri urona fara no muciari koguo mufatie mumaheite yo iri magireire koguo muciari to mamu wanyu kana baba wanyu ona ngai no muciari waku na rekei tuiguo ri arenda tuigue kiugo giake tuiguo ri arenda na ithue na ngai witu ni ekumurathima rekei tuthiage nyumba-ini yake kumumathia rekei tuturagie maru nyumba gwitu tukamuririra tukaiguaga uri arenda rekei tukamumathagia imuno makiria tukaiguaga uri arenda na ithue na mweka uguo ngai witu ni ekumurathima thikagiriria aciari anyu acio nio moi kiria muriria na kiria murinywa acio nio moi ndagikewe ngikirio gwikira acio no moi rucio rwaku uri ukahana wata ngai to niwe tuteithagia ri ngai witu niwe turathimaga akahotithia aciari aku akahotithia nginya arimu acio maguthomithagia koni ngai ona tutingire muoyo-ini uyu koni ngai tutingirahihia ndagika ino na ithaa riri koguo rekei tuthikiriria aciari itu muciari waku ndangihota gwika uria ngai ekaga muciari waku no gukuonia njira iria yagiriire muciari waku no gukuonia uria maundu ma ngai mendagwo koguo thikagiririai nginya aciari anyu muiguage uria murerwo ni aciari anyu na mweka uguo ngai witu ni ari murathimaga tigagai gucokeria andu agima kumukira tigagai kuruma andu anene kumukira athikagai na mugathikagira nginya mugambo wa ngai na mweka uguo ngai witu ni ari koragwo hamwe na inyue ngai witu ni o tumenyereire kuma januari nginya riu ngai witu no arathio na mbere na gutumenyerera na ngai witu ni egutorathima rekei tuthikagiriria uria aratwira rekei tuiguage uria kuria aratutuma na twathika ni ari turathimaga tigagai kwihio na mwathie kanitha-ini ati muma murathio kwihia mutirathie muthiete kuinukia irathimo cianyu mucii kwanyu thikagiririai uria murerwo muno makiria na ngai witu ni ari murathimaga menyagirirai mitino ni miingi bara mukamenyagirira mitino ni miingi nginya nyumba-ini yanyu menyagirirai maundu ni maingihire thino ikarai thiini wa ngai noho tungiteithikira maundu-ini ma ngai noho tungiteithikira kirikaniro-ini kia Jehova noho tungiteithikira rekei tugithikagiririe muno makiria rekei tuthikagiririe kiugo giake rekei tuiguage uria arenda kiugo kia ngai nikio gitutuirie muoyo-ini uyu koo ni muciari waku ndangihota no ngai witu nioi ndagika yaku ya muico nioi nginya rucio rwaku akamenya nginya ndagika ewe ngi yaku koguo rekei tumwendei muno makiria rekei tumuthikiririe uria arenda na ithue muno makiria na tue koguo ngai witu ni ari turathimaga mwathie nyumba-ini yake ainagai muno makiria mwathie nyumba-ini yake mukamuhunjagia muno mukathikagiriria kiugo giake uria arenda muma na kuu bara mukaugaga muma nyumba-ini ya ngai mukaugaga muma kuhunjia ngai witu mukaugaga muma kuhunjia kuigua kiugo kia ngai wanyu na muthikagiririe muno makiria tondu kiu nikio gitutuuritie muoyo kiu nikio gitutuuritie kiu nikio gituhete ugima wa mwiri kiu nikio giturathimite muno thikagiririai uria murerwo mugathikagiriria kiugo kia ngai kiu nikio rucio rwaku na mugie na huthira mugithomage mukithomage muno makiria rekei tukimenyerere muno makiria rekei tukuage nginya kirikaniro giake tugithie nyumba-ini yake ona ugithie thukuru kuaga na ngai witu ni ari murathimaga tigagai gucokeria aciari anyu tigagai kuiguagira uria ungi wiru tigagai kurumanaga tigagai gucambanagia na muone irathimo cia ngai witu iri turaiguru rianyu tigagai kwiranaga maundu mau mwiranaga ati muma kanitha-ini kwa ngai na no murarumana ati muma kanitha-ini kwa baba na no muraria uru no muracambania ngai enda mundu oko wathi nyumba-ini yake ugathi ukaigua kiugo giake ugathi ukaigua uria arenda ugathi ukaigua uria arenda nawe na waigua uria arenda nawe ri ukamwathikagira muno makiria ukamwendaga muno makiria na mutigathi ore mutambo ni andu ingi marenda kwaria na inyue mamwiri uria ngai witu arenda nie ni da hau noho ngai witu egutukinyithiria muthenya wa umuthi agabanga maundu mau tumera ni twira ni umuthi na ngai witu amurathime rekei tuhoe.
Oriki fafa ni tuoka bere ya kukigongona kiama ni wega ni hwaini wa umuthi ngai turathime muno makiria baba utuhe ugima wa mwiri kigongona githeru baba turathime no urathime ngoro citu ngai urathime nginya mihuko itu kigongona na weko ugu muno gwaci ni ciaku ngai eke ciana ikumenya ati we wi ngai eke adona andu agima makumenya ati we wi ngai mamenya ati ni utuikiire mamenya ati ona ni uramekira na ni umekeiga ni kumokiria na ugima wa mwiri ni umekeiga kiira ni kukiria nginya ciana ciao no kamekira ni kumagitira nginya hau makinyite na weko gugu muno goci ni ciaku ketuhoe maume manini twiregereire no amaigwa oritwe ni riaku na ria murugo Jesu Kristo twana twacokia ngai bye.